Ni mwago uria uma na ciana makiria maigana rimwe iria cioruraga mucini wa Naikuru thutha wacio gukorwo ari imwe cia iria ikunguirwo na njira ngurani muthi uyu wa kimabũrũri. Igongona riri rigithagathagwo ni aikaria Naikuru iri njira ya kuonia ciana ici wendo. Birthday yakwa ri ndaugire ndikanathie gucerekea reke cerekea na ciana ici iria tũratũriganĩirwo tuoka tukacanga nguo icio tukacanga mbeca iria twina cio kiria twina tuoka tukamahe irio tugaikara nao twambie kumuonia wendo twamuonia wendo ri ni tukuhota kumuonia tiri niki gia kurehire street-ini ndatheri ri ndihoyagwo horo koguo tutingimahoya horo tumenye thina wao niki tutari turaikara twambe tumahe irio. Tumepatia tu manguo kila kitu ya chakula yote. Tumefurahia na tumenyorea zile nywele nilikuwa nazo rasta nimezinyoa zote. Aria maritie hindi yo kungwiri uyu magithingata thirikari ya kaunti ya Naikuru gwaka mucii umwe wa guthingicira ciana ici niguo teithio ta uyu kaumaga kuma kuri andu aingi na njira iri na mubango wataona guthara ciana ici kuma kuri mogwati ma kurara mikira-ini ya barabara na uhuthiri wa dawa cia kulevya. Wanaweza wajengea mahali, wanaweza watengenezea watoto wapelekwe hapo wapate education, because hata watoto wenye wako hapa wengi tunaweza pata madaktari hapa, tunaweza pata pilots hapa, tunaweza toa watu very important katika society na hao watoto. Kuringana na uria wari muikariri gite wa bodi ya nakada bururi-ini niwe John Mututho akiuga kuri na mawatho moramati na urumbuya wa ciana ici hindi ungumania ukahotomio thingatithia wa watho ucio. Mawatho mekuo kuma hindi ya 10 commandment na maturaga kuo ona kwi mangi maingi muno mathondeketwo thutha ucio local na international no akuigwa na kurumira watho ucio ni aya icia ya mbeca cia muingi ni andu aya matoe ciana ici iraraga cihutu. Borithi na kanjo ni maramaharas muno ni undu wa kumera ati kulipeanwa order ati ciana ici citirabatara gukorwo street-ini kogo o muthenya magatinda makimaharas. Ngiribotera Inooro TV kuma mucini wa Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina.